Aya ni arĩmi a mũcere kuma mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mekwĩhũrĩtwo nĩ marakara kĩroko kĩa ũmũthĩ na mahithũkĩra kĩingĩrĩro kĩa maĩ rũĩ rwa Nyamindi na kũrũkia kuburi ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo nĩ maabitha a rũhonge rwa ũramati wa maĩ rwa Warma nĩguo kũhingĩrĩria maĩ marĩa mageragĩra mĩtaro ĩno ya Canal. Arũgamĩrĩri a ikundi cia arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Chege mekinyirie kĩhingo-inĩ gĩkĩ kĩa maĩ thutha wa kwamũkĩra riboti ĩgiĩ Warma kũhinga maĩ itua rĩrĩa mamenereirie. Wazazi wa thirikari a Warma nĩ marokire marafunja gate ya Nyamindi na maracokia maĩ thĩ na marekĩra kuburi ciao. Rĩu niĩ ndĩ wabici ngĩruta mawĩra makwa nĩrĩo ndaigua ndeto icio na ithuĩ twoka na leaders na nĩkĩo twĩ haha na nĩ twakora already arĩmi matuĩte gate na magacokia. Chege ugĩte ngucanio ĩno nĩ icũngĩrĩirie ũnyihu wa maĩ mĩciĩ-inĩ yao na kũrĩ mahiũ mao o rĩrĩ njũĩ cia Thiba na Nyamindi ithiĩte na mbere kũhũa maĩ kumana na riũa inene. Andũ mahutĩtio nĩ andũ aingĩ mũno tondũ ngĩrota taũni ya Kĩmbĩmbĩ icagi ciothe cia scheme twĩna andũ makĩria ma makiri magana. Rĩu koguo rĩu hĩndĩ na to andũ atheri nginya nyamũ ona ng'ombe itiona gĩa kũnyua. Ona ũngĩrorera andũ aya akwa ũguo mahana ũrona mahana o gĩko matirega gwĩthamba. Andũ matirona maĩ ma kũnyua, thukuru itirona maĩ, mathibitarĩ matirona maĩ. Koguo nĩ tuuga atĩrĩrĩ, na tondũ tũrĩ a Kenya na tũrĩ matigari ma Njirũngi nĩkĩo twagĩra maĩ ma kũnyua no te ma kũrĩma. Ngucanio ĩno yakĩrĩirie ona thengia wa rũhonge rũrũ na gĩkundi kĩa arĩmi a mũcere kũgĩa na gĩikaro na kũiguanĩra mĩtaratara ya ũgai wa maĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, aingĩ ao kwa ihinda rĩrĩ magĩtiganĩria ũrĩmi wa mũcere kumana na ũnyihu wa maĩ. Nomo nĩ marathire kinyume na ũrĩa tũrabangĩte, maroka maratinia kĩburi kĩrĩa kĩrĩtwo hapa nĩ National Irrigation Authority maracokia maĩ rũĩ na gĩtũmi kĩnene nĩ ũndũ matĩbĩaga gwa kĩndũ. Nĩ wega ona Warma matangacĩre macini icio mararĩhia mbeca na gũkĩanda na project icio mararĩhia mbeca na gũkĩanda magene hinda kũmatangacĩra mamera wakati umefika maĩ matuĩke ma domestic andũ maikare muoyo tweterere Ngai arehe mbura. Arĩmi aya maugĩte rũhonge rwa Warma rwagĩrĩirwo kũrekereria maĩ thĩinĩ wa mĩtaro ya Canal thikũ inya na thikũ icio ingĩ maĩ kũrekererio rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi nĩguo gũkinyĩra andũ arĩa me mwena wa kĩanda. Maĩ maya tũrĩkirie kũmenya atĩ rũciũ nĩrĩo magĩrĩirwo gũkorwo me rũĩ magĩikũrũka nĩgetha mateithie andũ arĩa me kĩanda tondũ namo mena thĩna. No namo WRA nĩmo tũmoĩ gũkũ Warma marokire gũkũ marahũthĩra hinya maringĩra thĩinĩ wa area ĩno na tinjĩtĩkĩrie kũingĩrwo ũguo nĩ mũndũ authorized consultete wabici maroka maratua kuburi ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ wabici marekĩra ĩno yao. Rĩu arĩmi aya nĩ merũmĩte kĩni atĩ matigwĩtĩkĩria Warma gũthiĩ na mbere na gũthararia mũbango wa ũgai wa maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.